Mucirithania wa igoti ria macira gatagati ka andikani na aruti a wira Helen Wasilwa ni arutire obitha a kiama kia arigitani gia KMPDU kioho kia mweri umwe ona gutuika itua riu rikarutithio wira thutha wa ciumia igiri. Wasilwa aheire obitha acio ciumia igiri makoro maiguana na thirikari iguru ria mugomo uria urathie na mbere wa arigitani. Makoro mataiguanite na gucoka wira gugikinya tariki 26 nirio magaikio ngono. The issue of whether you have filed an appeal or not is also neither here or there because there is no stay either in this court nor in the court of appeal. And therefore the issue that is pertaining before my court is this. Was there a contempt? Yes. Has there been a conviction? Yes. What is the next option? Arigitani aya ni maheirwo kahinda ga gwitetera kuria maugire kunyitwo kwao gutigokorwo kuri kihonia kia ngucanio na thirikari, makiuga kiama kiu kia arigitani gitingitigwo gitari na arugamiriri. Amwao makiuga matire na mahinya makunina mugomo uyu na koguo matiagirirwo gukorwo igoti-ini. No na kuri oguo igoti riugite ni wigiririki wa arugamiriri a kiama giki kia marigitari gwatha arumiriri ao manine mugomo uyu kuona miturire ya Kenya iri hatikaini. Makiria ma marigitari 2,000 maugite ni mehariirie guikio ngono angikorwo arugamiriri a kiama kia marigitari ni meguikio ngono. Arigitani aya makoretwo makiuga ati matigucoka wira nginyagia thirikari ikinyaniria maundu maria mandikaniire hamwe. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.